mũrata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM ni ithwe a yuthi a Theophilus Church Njathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito mako geto Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twita yuthi a Theophilus ni turamwitira seminari igakorwo ku Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Aria yuthi ni tumweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ni tumwetite na mwĩ karibu sana. Hagũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amurathime tugiuka guthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na turamwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njathaini headquarter itũ na turamwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwo njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Turamweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathaini igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, Maketu, we Gayu Goshida na Hiria Duhu. I get a moto in our thing. Okay, I am a moto in a Mahinu Taina Mahina. O come with Vodeka. The Monday prayer service, the Irakoro Friday Atarik Idano, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Gomongo Maroroi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arũaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, o naguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu.
guoko kwa Jehova kurogotigithukania na ikuo cia mithemba yothe gikuo giathiriirio iguru riaku guoko kwa Jehova gugoka gugakuoya tumuthathaiye na nyimbo cia mahoya. Ona ningĩ tumuinire na nyimbo cia kumugoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri wa gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu o hothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Rekei tuhoe. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hoti. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Andũ nĩ macenjagia na makagarũrũka no we ndũgarũrũkaga. Andũ nĩ moimaga njĩra-inĩ ciaku no we ndumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkorwo me kĩgongona-inĩ. Tuoka kwaria mũgambo waku na kũigua kiugo gĩaku rĩa gĩtariĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cikaro iria twatinda cikaro itiganĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũgatũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũthomithĩtie maũndũ maingĩ me thĩiniĩ mũno, mangĩ matangĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nigetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Tũigue na tũtaũkwo na tũmenye kũrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa andũ aku maroherwo na kũrĩa andũ aku mararutirwo magongona maritũ ma waganu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ kũnduta, nĩ thengio nĩ gũthomithia, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũmenya, nĩ tũkũigua, na nĩgetha tũmenye kũrĩa mahinya mohagĩrwo, tũmenye kũrĩa andũ aku mohagĩrwo, kũrĩa anake aitũ na airĩtu aitũ maroherwo. Thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wohoraga andũ arĩa twendete, we ũteithagia andũ arĩa twendete. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ twakũinamĩrĩra mũno mwene thayũ, we mwene riri, nĩ twakũnenehia mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũkwenda gũtugwo nĩwe, tũkwenda gũtungatwo nĩwe, tũkwenda kũrĩithio na kũrutwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Nĩ intaneti ĩna thĩna, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ ũtukũ? Ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na ũrĩithĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Niĩ ndĩna thayũ na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngaraha wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ twacererwo mũno mũno, na mathaa mothe na mahinda nĩ ma Ngai, na nĩ wega ũngĩigua wĩna mwĩto ona ũcereirwo kũruta wĩra, ruta wĩra biũ, tondũ ihinda rĩtarĩ ikuhĩ maũndũ no marĩikara ũrĩa mwene wĩra arenda, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũcokie ngatho. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, we ũthamakaga rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. We nĩwe Ngai. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩrio ndagĩka iria watwĩtĩkĩria nyinyi gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũrute tũkinyi harĩa tũgũkinyia. Yora rĩngĩ tũranie nayo ithuĩ tũthiĩ tũgakome, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 tondũ nĩho tũrĩ, na tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 13.
na niĩ nĩ ngenagio nĩ Ngai tondũ nĩwe mwene wĩra. Ũyũ wĩra nĩ wa Mwathani, no ũyũ wĩra nĩ wa Ngai witũ, no nĩ ũkũrũgama. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, no ũkũrũgama wĩra ũyũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũraini wa 13, nayo ndamathia yakĩona atĩ nĩ harũrũkĩtio o thĩ, ĩkĩrika kũnyarira mũndũ wa nja ũcio waciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũrirũ mũnene ũrĩa Johana wa Kũguũrĩrio onire, na oimĩte ũndũ-inĩ ũrĩkũ nĩgetha oige ningĩ nĩona ũrirũ ũngĩ mũnene gũkĩra ũrĩa uma mbere. Onire hekarũ ya Ngai ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩrĩ igũrũ, na kĩu hekarũ thĩinĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake. Bwana asifiwe sana. Gũgĩcoka gũgĩũka heni na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo thĩinĩ wa igũrũ nĩ kũrĩ hekarũ ya Ngai, na hekarũ ĩno ya Ngai nĩkuo kuonekire ithandũkũ, ti gũkũ thĩ. Johana aratũhe ũhoro wa kĩoneki, Johana araria ũhoro wa kĩroto, araria ũhoro wa maũndũ marĩa onire. Kũu igũrũ atwarĩtwo igũrũ kana igũrũ rĩ, akĩonio hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na hekarũ ĩno onirio ya Ngai rĩ, thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo thĩinĩ gũkĩoneka ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro gĩake kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũthomaga nĩ kĩa mũndũ na ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ menu ya gũtuonia ũrĩa Baba endaga. Mwathani arogocwo. Na o kũu akĩona heni nĩ cioka na mĩgambo na marurume na gĩthingithia gĩa thĩ na mbura nene ya mbembe. Ũhoro ũcio ũgĩkinya hau wa Kũguũrĩrio 11. Haha aratwĩra ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ. Nĩguo rĩu agĩtũtarĩirie ũrĩa kuonekete ũrirũ ũcio mũnene, agoka agatũrehe nginya ha chapter 13. Na nĩ atũreheire ũhoro wa mũndũ mũkahaha ũtarahutĩka. Bwana asifiwe sana. Wĩhumbĩte riũa akinyĩte mweri na magũrũ make. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndakwĩrire korwo nĩ generation ĩrĩa ĩkuo mangĩroiga huyo ni mũnoma, tondũ rĩrĩ agĩkuĩte riũa na agakinya mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe na njata 12. Thũmbĩ ya njata 12. Ũguo mũndũ wa njata 12 nĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno. Na tũkĩringithania na mĩkawa ĩrĩa tũthiaga, ũiguaga nĩ kũrĩ 5 star, nĩ kũrĩ 3 star, na wathikĩrĩria bei ya 3 stars, nĩ kũrĩ 3 star kana 3 star na 4 star na 5 star, tondũ ĩringithanagio na njata. Ũguo mũndũ mũkoyo level-inĩ ĩrĩa arĩ nĩ level igũrũ mũno, agĩkorwo ena thũmbĩ ĩna njata 12. Ũcio nĩ ũrirũ ũrĩa Johana onire, na rĩu tũgakĩrehanio ũguo, agĩcoka ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, atĩ nĩ ndamathia ndune mũno, ndamathia ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10, na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakorirwo tũgĩgĩthoma references ciganona, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mũndũ mũkocio, tondũ maandĩko makiugaga kana maroiga arĩ na ihu, agĩciara mwana, no ndamathie no ndune ĩrenda kũhuria mwana ũyũ mũrĩe.
na tondu nĩ gũkũrema tondũ mũndũ mũkoyo nĩ oirwo na akĩhithwo na ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ watoranio, nĩho hokĩte hagaciara nginya mbara ya mũraika Mikaeli na araika ake. Na araika aya a Mikaeli mambĩrĩria mbara na igũrũ, mambĩrĩria mbara na ndaimono. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, Saitani arutũrũrirwo nginya na indo ciake ciothe, eheririo na indo iria ciothe ciarĩ ho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Na arutũrũrwo igũrũ rĩkĩgĩa na thĩna na rĩkĩgĩa na gũcaya nĩ tondũ wa mũndũ. No magĩcoka makiuganĩra hamwe othe atĩ nĩ marĩmũtoragia nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Igũrũ rĩkiuganĩra hamwe othe nĩ marĩtoragia, mũndũ nĩ arĩtoragia ndamathia, mũndũ nĩ arĩtoragia mũcukani, mũndũ nĩ arĩtoragia Saitani, tondũ nĩ marĩtwa matatũ ahetwo. Na arĩmũtoragia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgĩkĩra ngoro citũ hinya mũno, na tũkĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya nĩ tũhetwo hinya wa gũtoria Saitani. Ũguo igũrũ na rĩtiamakire rĩarũthĩrĩria, ona akorwo nĩ rĩacaĩire thĩ na nĩ rĩacaĩire andũ arĩa marĩ kuo, makiuga thĩ nĩ kwagĩa na thĩna na nĩ kwagĩa na mbara, tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩkuo aharũrũkio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na harũrũkio ũyũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga, igũrũ rĩu rĩkiuga, araika cia Ngai makiuga atĩ nĩ marĩmũtoragia, gũtirĩ na thĩna. Nĩ ta ũmĩrĩirio ũkerwo wona thĩna haha ũrĩgeraga haha. Igũrũ rĩkiuga nĩ marĩtoragia Saitani, nĩ marĩtoragia ndamathia ĩyo ya hĩa nyingĩ, neyo ina kara njomi mũno, kara ndune. Na marĩmũtoragia nakĩ? Marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩruta kũhũthĩra thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha atorie ũru wothe wa Saitani, na nĩgetha atorie mĩbango yothe ya ndaimono. Tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrĩhũthagĩra thakame ĩno tondũ igũrũ nĩguo riugĩte atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo tũkĩheo hinya na wathani. Rĩu ndakũririkania ũguo githĩ ndwakĩririkana harĩa tũkĩrĩ, tondũ tuoka tũingĩrĩte nĩ tondũ wa mathaa maitũ. Na nĩ wakĩmenya tũkiuma kuo rũcinĩ na tuma kuo thĩinĩ wa Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa makonektaga Ngai amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ mothe. Rĩu rĩ, twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, no ririkane nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 1 na tũkĩambĩrĩria kamũra-inĩ ka 8, na nĩ harĩa mwĩrĩ wa Musa wagianagwo naguo nĩ mũraika wa Ngai na Saitani. Mũraika wa Ngai nĩ aiguire maũndũ marĩa mothe Saitani oigaga igũrũ rĩa Musa, no ambararirie guoko akiuga Ngai arogũkũma. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgĩũkĩte maũndũ macio mothe me mũtwe tũgĩthomaga, na rĩu tũgĩkinyĩte na itharĩ nĩ wakĩririkana harĩa tũragĩthomire. Ũmũthĩ rĩ, ndũkereke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13. Na rĩu kũguũrĩrio 12 13. Kũguũrĩrio ĩno 13 nĩ wĩra oiga atĩrĩrĩ, atĩ nayo ndamathia yakĩona atĩ nĩ harũrũkĩtio othĩ, ĩkĩrika kũnyarira mũndũ wa nja ũcio waciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. Saitani anyariraga mũndũ wa nja atĩa? Saitani anyariraga mwana wa kahĩĩ atĩa na anyariraga mwana wa kairĩtu atĩa? Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tareke tũigue laini ya 14. Nake mũndũ wa nja akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene. Nderi ĩrĩa nene. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ombũke athiĩ werũ-inĩ akinye handũ hake, harĩa egũtũũra onjoragwo ihinda igima na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda atekuonwo nĩ nyamũ ya thĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Haha hena ũhoro, na nĩ ũhoro wĩho wĩguũrĩtie, na ũhoro wonekanĩte. Ndamathia rĩ, yakĩona atĩ nĩ harũrũkĩtio othĩ, ĩkĩrika kũnyarira mũndũ wa nja. Taririkana tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ twathomire thĩinĩ wa Danieli chapter 6, tũgĩthoma wega mũno,